Mũthĩ wa ira kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩratabanirie ithurano nini icigo-inĩ cia ũmbunge cia Juja na Bonchari, ũndũ ũmwe na gĩthurano kĩnini wadi-inĩ ya Rũriĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ithurano ici nĩ iragũmĩirwo nĩ namba nini ya aikia a kura, no gĩthurano kĩa Juja Ngaiha nĩ irathararirie ũtari wa kura thutha wa gavana wa Kiambu James Nyoro na atongoria arĩa maranyita mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa Jubilee Susan Waititũ kũregana na maumĩrĩra ma kĩambĩrĩria. Tumekuta boxes of our kuras in Karimoni, in Gashororo, in Juja, na nyinyi mnakaa hapa mnahesabu tu. Every vote counts. Nyoro na mũmbunge wa kaunti ya Kiambu Gathoni wa Mũcomba maronekanire makĩng'ũrĩkio nĩ maumĩrĩra ma kĩambĩrĩria kuonania mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa Progressive Empowerment Party George Kaibui nĩwe ũratongoretie. And we want every vote. Wewe, wewe, presiding officer, and you are sure that 8% are going to be counted and we have to be told ni nani alitupa kura zetu kwa uwanja. Wa Ngaiha thukuru-inĩ wa Mang'u ũtari wa kura nĩ ũrarũgamirio, ũndũ ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC Wafula Chebukati aroigire nĩ kũgeria kũgitĩra aruti wĩra a kamĩtĩ ĩno. For us as a commission, we shall of course write to the DPP, prosecute anybody who was involved in last night's mayhem. Chebukati nĩ orotete gavana Nyoro na andũ angĩ arĩa mararĩ nao arĩ gĩtũmi kĩa Ngaiha icio ũtukũ wa ira, no rĩu ũtari wa kura nĩ ũcokereirie. Not want chaos. And we do not want to be here for a booing session. But we want justice to be done. Tunataka kura zote ambazo zimepeanwa, kura zote za watu wa Juja zihesabiwe ili yule candidate ambaye atakaye anaunziwa leo ati yeye ndiye mshindi, kwa haki akuwe yeye ndiye mshindi. Lakini Gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Bonchari, mũhũranĩri wa kĩama kĩa ODM Pavel Omieke nĩwe ũrahotanire na kura 8,049, gũkũ mũhũranĩri wa kĩama kĩa Jubilee Zebedo Opore agĩũka namba 2 na kura 7,279, nake wa kĩama kĩa UDA Teresa Oro arĩ wa gatatũ na kura 6,964. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ akenereire ũhotani ũyũ, no nĩ akaĩte akiuga maabithaa amwe a thirikari nene nĩ maratũmĩire borithi ũru nĩguo kũgeria gũthararia ũhũri wa kura Juja na Bonchari. Mwena wa Rũriĩ, Francis Muraya ũrĩa nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa UDA kĩrĩa gĩkuruhanagio na mũnini wa President William Ruto nĩwe mũhotani na kura 4,303 thutha wa kũrũnda Peter Thĩnji wa kĩama kĩa Jubilee. Kiongozi Ruto nĩonekanĩte gũkenerera ũhotani wa UDA akiuga Hustler Nation nĩ yarĩtie wendi wayo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.